Eno nĩ ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũkũrehera mohoro nĩamu ndakĩrora thaa yakwa narĩo ithaa rĩhandĩte oro wega. Na mamwe marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ atĩ Twarib Mbarak kwĩhĩtithio ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio bũrũri-inĩ nĩyo EACC. Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya magavana. Makĩria ma bamĩrĩ 200 gũtigwo matarĩ na ũikaro kaunti-inĩ ya Kitui. Oho ndũgakorwo gĩthiĩ kũraya nĩamu tũgũkorwo tũgĩkũreha riboti ya mwanya mũno makĩria ya mũirĩtu wa mĩaka 12 kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa ũrakorirwo akĩhonokio gũkorwo akĩgemarithio kĩa hinya. Nĩ macio na mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũracokereria. Thengio rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Monake, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko oĩkaine ta Susan Kibe. Nina nĩ njĩtĩkaga Wahu wa Kamau na rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa mbere nĩguo tũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ Twarib Mbarak nĩ ahitithĩtio nĩ igoti arĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC. Igongona rĩa kwĩhĩtithio gwake rĩgũtongoragio nĩ jaji mũnene gũkũ bũrũri-inĩ David Maraga ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Mwaũra aratũmenyithia. I, Twarib Abdallah Mbarak, having been appointed the Secretary, Chief Executive Secretary to the Ethics and Anti-Corruption Commission, do swear that I will at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Akiaria thutha wa kwĩhĩtithio igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacĩru George Kinoti, Attorney General Paul Kihara na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ rwa EACC Eliud Wabukala. Mũrũgamĩrĩri mwerũ wa EACC Twarib Abdallah nĩaugĩte wabici yake nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ ungumania nĩ wahuka gũkũ bũrũri-inĩ. Corrupt persons thrive on volatility. They exploit it for personal gain, and I'm committed to make corruption a high-risk venture in this country. Kenya will be a very inhospitable place for people who are corrupt. I bring wealth of knowledge and experience from both law enforcement and the corporate background. Mbarak ũrĩa woete gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ halake wako nĩongereire kuga atĩ nĩegũtigĩrĩra ũgacĩru nĩ wagacĩra, njĩra cia ũthuthuria nĩ ciagacĩrithio na gĩkĩro gĩkũranĩire, na oho indo cia mũingĩ iria ciothe cigwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ ciacokio. Oho nĩ atarĩirie bata wa honge ciothe cia kũhũrana na ungumania gũkorwo ikĩrutithania wĩra nĩguo kũgĩa na maciaro harĩ kũhũrana naguo. We need the support of all stakeholders, particularly the Office of the Director of Public Prosecution, the Directorate of Criminal Investigation, the media, and citizens in general. Mwena-inĩ wake Chief Justice David Maraga na ũrĩa wĩhĩtithĩtie Mbarak nĩ ahinyĩrĩirie ndeto ĩgiĩ kamĩtĩ ĩno ya kũhũrana na ungumania ũndũ ũmwe na kũrũnga mĩtugo EACC gũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ harĩ gũtabania ũthuthuria macira-inĩ marĩa marakuruhanio na ungumania, na oho oria DPP kũrutithania wĩra na rũhonge rũrũ nĩguo macira matiga gwĩkururia magoti-inĩ. So the crucial bit of the EACC is investigation, especially of the corruption cases. And that is the role that Mr. Twarib, you come to as the CEO of EACC and the accounting officer. You will oversee the investigations and ensure that the EACC staff carry out their duties as they are required. Mĩario ya Maraga nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ Attorney General Paul Kihara ũrĩa ningĩ ũrĩtie mũrũgamĩrĩri mwerũ wa EACC ndagakorwo arĩ na mbara itarĩ kĩguni na DPP ũndũ ũmwe na DCI na andũ ha ũguo arute wĩra ũrĩa erĩgĩrĩirwo kũruta. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa EACC Eliud Wabukala akĩaria nĩaugĩte mbara ya ungumania ĩkũhotanwo wona honge ciothe cia kũrũa naguo ciarutithania wĩra. Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ gĩatwo wa Njirũ wa Mwaũra. Thengio mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Mwaũra nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya nĩwe ũcagũrĩtwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ, akĩoya ithenya rĩa gavana wa Turkana Josephat Nanok ũrĩa ũrarĩ gavana kana mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno hau kabere.
Mwandiki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie nĩ atuharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikiru. Oparanya na uria uratungataga itena ria keri ta gavana Kakamega acagurirwo thutha wa kuiga thĩ aruna akianana aria onao maramathanaga na giturwa giki. Tiga we angi aria mekumathana na giturwa giki ni ta uria urari muikari giti wa kanju ino na uria nowe gavana wa Turkana Josphat Nanok, ũndũ ũmwe na uria urari munini wake thiini wa kanju ino na uria nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga no yani Mubi wa iguru. Aria mekumathana na giturwa giki ni ta gavana wa Kisumu no Anyang' Nyong'o, Salim Mvurya wa Kware, ũndũmwe na mũrunawe wa Uasin Gishu no Jackson Madago. Gweta mogarũrũku thiini wa gaturwa ka ũikarĩri gĩtĩ, kanjũ ĩno rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na mũnini mwerũ wayo thutha wa gavana wa Murang'a nĩwe Mwangi wa Iria gũcagũrwo ta mũnini wa Oparanya, kũrĩa rĩu ekũiyũkia ithenya rĩa gavana Anne Mubi wa iguru. Mbirithio ici tafanĩtio kuma na mwĩhoko mũnene atĩ gavana wa Kware Salim Mvurya niwe ũngĩhotire kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kumana na atĩ niwe warĩ athukĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa magavana thĩinĩ wa kanjũ ĩno kũiyũkia gaturwa gaka thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2017. Gũcagũrwo kwa Oparanya harĩ gaturwa gaka nĩ gũkinyithirie mũikari gĩtĩ wa kana kanjũ-inĩ ĩno kumia rĩrĩa yambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2013. Arĩa manatungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ ta Isaac Ruto, Peter Gatirao Munyo, ũndũ ũmwe na Josphat Nanok. Kĩbarũa kĩa mbere harĩ Oparanya nĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka gavana na kamĩtĩ ya ũgai wa ũtonga wa bũrũri nĩyo CRA igũrũ rĩgiĩ ũgarũri wa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka harĩ ũgai wa mbeca iria ikoragwo igĩtũmwo thĩinĩ wa thirikari cia kĩmatũra kumia o mwaka wa 2013. Handũ ha ceceni ya Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Kamau wa Nyaguthie. Ngatho cia mwanya Kamau wa Nyaguthie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tukirora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ thutha wa thirikari rungu rwa ministry ya gĩthomo kũrugũria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ndagĩtarĩ Julius Joan nĩahete mũkana aciari gwĩthema kũgũra mabuku marĩa marerĩkana gũcabithio nĩ kambuni ĩtarĩ hetũkie nĩ thirikari. Gũkĩrĩ ũguo, Julius augĩte nĩ mekũnyitanĩra rũhonge rwa gũcabithia mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Publishers Association nĩruo KPA nĩguo gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa marendia mabuku matarĩ mahĩtũkie nĩ thirikari. As we sent our undercover officers to go and buy those books so that we could check whether they have decided to put the tag that they have been approved by KICD, even if they have not. Or if there's anything they have done that gives an impression that the books have been approved. They bought us copies, we checked them, we found that the books have not been approved by KICD. When we went to get more copies, we found the books all of a sudden were not there. So what we do in such cases is to write to the Kenya Publishers Association and bring to their knowledge their members who are violating their own regulations and putting books in the market that have not been approved. Tũgĩthiĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ ekwĩrwo atatũ arĩa marerĩkana kũnyita itemi gũtabania tharĩka nduka-inĩ nene ya Westgate gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mwaka-inĩ wa 2013 rĩu marĩ na cira wa gũcokia. Ahmed Abdi, Liban Omar na Hussein Mustafa mauma mbere ya mũcirithania Francis Andai kũrĩa ugĩte cira wao ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kũng'ũ na riboti ĩyo. Njikanĩrio cia rithathi na nduthoki nĩcio ciegocithirie tarĩki 21 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2013 mathaa-inĩ ma gĩtua Mĩandarua nyũmba-inĩ nene ya thũgũrĩ ya Westgate ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyũmba ĩno ya thũgũrĩ ya Westgate yetahĩirwo na arĩa marĩ thĩinĩ wayo makĩnyitwo mĩgwate nĩ inanire mĩgwethe na imwana cia meciria matarĩ makinyanĩru cia Al-Shabab iria ciatabanirie tharĩkĩra nyũmba-inĩ ĩyo na makĩria andũ 70 magĩtũmwo ũkiri-inĩ. Mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciarĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũiyũkia nyũmba ĩno kuona moire kahinda ga thikũ 3 nĩguo gũtoria njakara icio iria ciarĩ na matũkũya cikiuga nĩ kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa mbirarũ cia bũrũri wa Kenya gũtũmwo bũrũri wa Somalia ũrĩa watarũkangĩirwo kĩharo. Thutha wa ũthuthuria gwĩkwo nĩ kũrĩ na ekwĩrwo arĩa mahakirwo moko na mũthenya wa ũmũthĩ ekwĩrwo aya nĩ megũkinyĩtio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Francis Andai.
Mũkũirwo wa kana nĩ arekereirio thutha wa wĩira mũiganu kwaga, harĩa rĩu cira wa Ahmed Abdi, Liban Omar na Hussein Mustafa ũkagwĩtwo tariki 21 mweri ũyũ nĩguo kũmenyeke cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mũthenya ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Nĩ thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Njode wa Kũng'ũ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a igwa kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩ marũrũnganĩte makĩmeneria itua rĩa thirikari rĩgiĩ mĩtaratara mĩerũ ya kwendia igwa. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩgerera mathĩna ma kũrĩhwo na thogora wa thĩ hamwe na gũcerithĩrio mĩcara yao. Our point is this: if they are talking about economic block in a region of 14 counties, why are they not talking zoning tea? Why are they not zoning milk? Why are they not zoning any other product? Mr. Bala, we have been within many forums, and we are all saying this, that Mr. Bala, from the statement he has made, you follow him. We need an apology from him because he has watered all that His Excellency the Governor has said on behalf of this. And number two, we believe, and we are saying this, that the timetable that was given out by the task force of the CS through the millers, we are not going to follow it. Kethie ripoti yengine ati thutha wa governor wa county ya Nairobi Mike Mbovi Sonko kwanĩrĩra kũgũithia marĩhi ma parking cia ngari gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 200. Rĩu thogora ũyũ mwerũ no wambĩrĩirie wĩra kũrĩ ene ngari gwa kahinda gaka monekanĩte gũkorwo magĩkenerera mũbango ũcio. Wahu wa Kamau rĩu nĩ itacokia rĩega kuona rĩu gwa kahinda gaka thogora no gũithĩtio na ciringi 100, koguo rĩu ngwĩciria ngari nĩ cigũkorwo cikiongerereka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ngwĩciria ngari gũkorwo cikiongerereka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ kuonania andũ manjie gũkorwo magĩbanga nĩ amu jamu nayo nĩ gũkorwo ĩkiongerereka. Nĩ ikinya rĩega mũno na tugakiuga aikari acio a kaunti kana arĩa makoragwo na ngari ciao kaunti-inĩ ya kana gũkũ Nairobi nĩ megũkorwo magĩgĩteithĩka na ikinya rĩu. Nĩguo kumana na riboti ĩyo mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũtigarĩrĩirie metha-inĩ itũ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 0721 889 311. Kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kana woni waku tũgũkorwo tũkĩwamũkĩra, ndũkae gũthiĩ haraya.